Mwiroreri wakwa ngakwamukira wega muthenya wa muthe tuhurite kambi gukanti namba 20 na ni kaunti ya Kirinyaga na tuko tugigia na giikaro kana tuko tukiaraniria na governor wa kaunti no akorwa agitwirira maundu maria akoretwo na mwaka wa 2025 na riu tuthiete mwaka wa 2026 akorwa agitwira akoretwo na mibango iriku na maundu makoretwo magithia atia. Governor, karibu kwa Inoro na ringi ukire mwiroreri maundu makoretwo atia? Maundu makoretwo me sawa, tutingiuga matikoretwo me mega. Turacokia ngatho muno kwi Ngai ni undu ni atukinyeirie December na unokorwo ni gukoretwo na challenge here and there, no tuge maundu makoretwo me sawa. Governor, kuringana nawe kana kuringana uria ukoretwo ukiona miaka eno 8 ya wathani wa matura, no ngurie kana mwathaniro wa thirikari cia matura ukoretwo atia ukiringithania ati we wanakorwo uri minister na hihi kana wathani wa matura kana devolution ni irakorwo ikiruta wira? Gwiciria muno makiria ni capacity ya andu aria mwandikite wira na leadership ya kana utongoria wa governor na aria mandikitwo ta CCs na CEO. Ungikorwo na andu matari very committed kana andu matarona ta ribata kwirutira, you know, wira uyu wendaga andu mairutire nginya sacrificially. Ungiandika mundu for example niwe ta minister wa health, na darona tari undu munene kugiaga dawa no adile thiko 2 kana 3 kana makoro magete system governor kaga kumenya inefficiencies icio nicio itumaga county ukaigwa kwina complaints. Ningi nuramenya tukoragwo na challenges ya mbeca guka county na mbeca itukaga o mweri. Koguo ungiaga gukorwo na foresight ya finance department iria ikoragwo ifangite mbeca uria kwagiriire ni gukorwo na gaps icio. No ni ndeithikite ni undu ni ndari thirikari-ini na ni ndarutire wira Ministry of Finance, koguo ni njui uria tubangaga niguo tutigakorwo na gap, na kugikorwo na gap itikahitukie 20 maximum 1 month kuri handu especially healthcare workers ni undu acio ni makoragwo nginya duty utuku na kwina emergencies. Mundu tocio ndagikorwo ni araruta wira na ndararihwo na kurihwo uria magirire. Kwina aria twandikite temporary na mandikitwo in the previous regime turama confirmire permanent and pensionable. Na aya ningi kwina aria agiriu marutite temporary on contract ona tuthiete riu kuma confirm permanent and pensionable, kuma incentives na kurora even the quality ya andu aria mura promote niguo riu mugakorwo ni murahe aria angi hinya. Koguo ni inefficiencies cia here and there na no ndungiuga ati ni devolution iremetwo ni ndu woka Kirinyaga it is working. Na wathie county icio ingi uraigwa ni maregistered na magakorwo mena equipment na ku ni kuraruta wira. So when you hear complaining here and there, maybe ni maundu ma inefficiency andu gukorwo matari na mutaratara wa kubanga procedures cia finance urengenyitithana na service delivery, yani kwirutira wira kwi muingi. Na tukirika maundu megi uteti, Governor, ngoro ngikuria kiuria kimwe ngoro ngikuria mubango waku ni uri kwa gutigira ati kirima ni kianyitana na nigetha gigakorwo metha-ini ya kugaya kana metha-ini iri itagwo lion share ya gukorwo gitaru giki ni kiagwatira kiria gigiakio? Njuge riu at this point in time ni ndirutire kwaria na andu aitu. That is ucio niguo wira ndihete kujituma gwituma immediately. Ucio niguo wira ndirenda kwamba kuruta. Let us reason together, twaririe andu aitu. That is wira uria ndirutire. Hau hangi no turaria na andu consultation guku gwitu na nja arata na andu kuma regions icio ingi niguo tumenye guguthie atia mundu ndangibangira eika. These things require kindu gitago collaboration, kuruta wira na andu aria angi na kuruta wira na atongoria na maumite different counties na different regions of Kenya. No kahinda gagithie na mbere ni mugukorwo mukimenya
kuria ndirathio na niyo right now de kahinda-inĩ kau ga gũ consult no nyambĩte kũruta wĩra wa volunteer tuteithie andũ aitũ tutigagĩte tukĩonoria. Gavana, kĩũria kĩa mũico nĩ kũria hihi kana kũringana na ũrĩa ũkoretwo ũkĩona maũndũ ma ũteti we nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ maya ma ũteti na njĩra nene, marakara marĩa makoretwo kuo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ makoretwo kuo kana nĩ marathiĩ makĩongererekanaga kana mathiĩte o maikũrũkĩte o rĩrĩa gũrakĩa? Tuge kahinda tuge mwaka ũmwe mũthiru ũguo kana tuge ũmwe na nuthu nĩ kwarĩ na very severe resistance yarĩ na percentage nene, no warora percentage ĩyo nĩ ĩrathiĩ thĩ andũ arĩa me opposed na percentage ya andũ arĩa marambĩrĩria tuge ku accept gwĩtĩkĩra thirikari nĩ ĩrathiĩ igũrũ, na tũgĩkinya mwaka ũyũ ũroka wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũrutĩtwo na ningĩ ũteti ũrĩa ũgũkorwo ũrutĩtwo na nĩ ũgũkorwo na campaigns na andũ makĩaria na kĩ nĩ gũgũcenjia na gũgũthiĩ na mbere gũgĩcenjia nginya makĩria. Ĩyo ndĩ confident nĩ ũndũ andũ aitũ nĩ andũ ũgĩ na nĩ mathikagĩrĩria na onao nĩ harĩa marĩ kwĩna gĩtũmi gĩa kĩrĩa gĩtũmĩtwo makorwo on that side na kĩrĩa gĩgĩtũma macenjie. No ũkorwo ũkĩra mwĩroreri witũ mwĩrĩrĩria yaku ya Christmas ya mwaka mwerũ tũraingĩra? Nĩke njĩre nyambĩrĩrie na andũ a Kĩrĩnyaga. Andũ a Kĩrĩnyaga nyendete mũno Merry Christmas, makorwo na thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega mũno ũgũkorwo na gĩkeno na makorwo na kahinda kega na family ciao and makorwo nĩ marerora gũkorwo tũtigakorwo na maũndũ ta marĩa tũkoragwo namo ma accident, makorwo me safe. Arĩa angĩ othe me Mount Kenya kũmeheo ndũmĩrĩri o ĩyo and the rest of the country kuma wish a very Merry Christmas and a very prosperous and blessed New Year. Let us all be safe.